Mbere ya gutugwo na kiondo gĩa thigũkũ, akũrũ kuma matũra-inĩ ma Naivasha ya irathĩro mambĩte gũcanjamũrwo ngoro na njĩra ya gũthondekwo njuĩrĩ na kũrorwo mĩrimũ ngũrani matekũrĩhio, mĩhang'o ĩno ĩgĩtabanio nĩ kanitha wa Gatoreki Kĩnũngi. Akũrũ arĩa matugĩtwo matekũhitha gĩkeno kĩao nĩ magathĩrĩirie gĩko gĩkĩ, makiuga motungata marĩa mamũkĩrĩte nĩ ma mwanya na kũria andũ arĩa marĩ na ũhoti matũra-inĩ kũririkanaga akũrũ. Atumia akũrũ na athuri akũrũ matinda makĩenjwo harĩa kidole macoka twĩkĩrwo njuĩrĩ nĩ mũkĩona ũrĩa njĩkĩtwo kwagĩra. Niĩ ndamwĩra ngiumĩra haha barabara rĩkairĩtu kwambia atĩ na mĩaka 74. Rĩu ũguo niĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndaigua ndakena mũno. Yoga ni mũkũrũ ndora kũrĩ ona andũ angĩ na kũngĩra nĩgũra maũndũ macio mothe rĩ ndauga Ngai wa mwa arora thima batha. Hĩndĩ ya ũkũngũĩri ũyũ, batha wa kanitha wa The Lady of Mercy akĩũria thirikari gwĩciria ũrĩa ĩngĩcenjia mũtaratara wa gũkinyĩria akũrũ mbeca iria maheagwo o mweri na gũcitũmaga thimũ-inĩ, akiuga mũtaratara wa kũgeria mbeca icio bengi ũkoretwo ũkĩhĩnga akũrũ aingĩ, amwe ao makĩhĩngĩcwo nĩ andũ arĩa mehokaga kũmarutĩra mbeca icio. Wengi wamekuwa na tabu sana ya kwenda kwa benki kutafuta hiyo pesa. Mara nyingi wajukuu ama wale ambao wanashughulikia wanaendelea wanachukua hiyo pesa, lakini njia ya rahisi kuwafikia ni kutumia M-Pesa, ambayo pia kwa kupitia serikali wamesema watahakikisha kuwa wazee wamepata hiyo pesa. Kiribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ Wanyamu.